Mũrata wakwa, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni tũgĩthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũgĩthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma rĩa Kolosai gĩcigo kĩa mbere, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwambĩrĩria kamũhari ga 13 oro nginya kamũhari ka 20, na nĩ njũĩ akorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria mathomo marĩa mararĩ hau kabere, kwĩna ũndũ wĩnyitĩire na kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩaka kana ũgĩakwo, na nĩ kũrĩ ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩtũtwara. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kamũhari ga 13 nako tũigue ũrĩa maandĩko maratwĩra, na akorwo ndũraigua kana akorwo rĩrĩ nĩrĩo rĩaku rĩa mbere, no ngũhoya ũthiĩ ũthikĩrĩrie na ũtuĩrie maandĩko macio mangĩ kana mathomithia macio mangĩ ma Kinyoro mana ũrĩa mekuga, na nĩgetha ũgĩe na mũthingi wa kũmenya kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte. Njĩtagwo Pastor Douglas Kahehu wa Gatunyi, na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Rĩu Paũlũ akĩandĩkĩra andũ aya marĩ itũũra rĩa Kolosai, kanitha ũyũ twĩtaga wa Kolosai, ekuga atĩrĩ kamũhari ga 3: nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhonoketie, agatũruta ũthamaki-inĩ wa nduma na agatũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Thĩinĩ wake-rĩ, nĩ tũkũũrĩtwo na tũkarekerwo mehia maitũ. Araria ũhoro wa Kristo ũrĩa watuonire, nĩwe watũkuĩrĩire na agĩita thakame igũrũ ritũ. Na rĩu tũrerwo atĩrĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhonoketie. Nĩ Paũlũ agĩthiĩ oro na mbere gũtarĩria ũhoro wa kanitha ũyũ na kũmera na kũmonereria maũndũ marĩa marĩkĩirie gwĩkĩrwo o ta akristiano, harĩa marĩkĩtie gũkinyio na harĩa marĩ na wĩra ũrĩa Ngai arutaga. Koguo nĩ mũthingi na kana gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa ũkristiano. Ũkristiano nĩ kĩĩ? Ithuĩ andũ arĩa tugĩte nĩ twĩhokete na nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani witũ Jesũ Kristo-rĩ, tũrĩ a? Ithuĩ andũ arĩa amũre-rĩ, na andũ acio ehokeku-rĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ andũ amũre na tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku? Nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhonoketie. Kiugo kũhonokio, na kũhonokio nĩ ũhoro wa kweherio kuma thĩna-inĩ. Mũndũ mũhonokie nĩ mũndũ mweherie thĩna-inĩ. Mũndũ angĩkũhonokia nĩ akũheria kuma thĩna-inĩ. Koguo mũndũ ũngĩgwa rũĩ na ũkorwo ndũĩ gũthambĩra, nake mũndũ ũngĩ arũge akũrute kuma maĩ-inĩ agũtware akweherie maĩ-inĩ, mũndũ ũcio nĩ akũhonokia kuma gĩkuũ-inĩ. Rĩu nake Ngai nĩ atũhonoketie kuma gĩkuũ-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai nĩ atũhonoketie agatũruta na atũhonoketie atia? Agatũruta ũthamaki-inĩ wa nduma na agatũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũhoro wa ũhonokio rĩu tũrona-rĩ, nĩ ũrĩa Ngai arutĩte wĩra na ageka. Nĩ gũtũruta atũrutĩte kuma ũthamaki-inĩ wa nduma na agatũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Kiugo kũhonokio nĩ kĩrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kweherwo kwa mehia, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa gũthambio na thakame ya Kristo, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ wa kũhonio, maũndũ marĩa Ngai atwĩkagĩra agĩtũhonokia. Na koguo ona no ũndũ ũrĩ kana ũringaine kana ũrĩ o gĩcunjĩ gitũ gĩa kũhonokio. Na koguo kũhonokio gwitũ nĩ wĩra mũrute na wĩra mũrikĩru, tondũ Ngai nĩ gũtũruta ũthamaki-inĩ wa nduma, agatũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũhoro wa gũthamio no ta ũrĩa tugaga na Gĩkũyũ, ũcio nĩ arathamirio kana ũcio nĩ arathamĩirio. Nĩ ũhoro wa kweherio kuma handũ hana ũgatwarwo handũ hangĩ. Nĩ ũhoro wa kweherio kuma bũrũri mũna ũgatwarwo bũrũri ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũhoro wa kũrutwo kuma itũũra rĩmwe ũgatwarwo itũũra-inĩ rĩrĩa rĩngĩ. Kũrutwo mũgũnda-inĩ ũmwe ũgatwarwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ũhoro wa kweherio harĩa ũrarĩ, ũhoro wa gũthamio
nĩ ũhoro wa kũherio kuma harĩa ũrarĩ ũgatwarwo handũ hangĩ. Twarĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, na nĩ tũĩ mwathani wa mũthamaki ũcio wa nduma nĩ ũrĩa mũũru Shaitani, nĩ ũrĩa mũũru mũhenania, ithe wa maheni mothe, na nowe ũraganaga na no. Koguo tũthamĩitio kuma ũthamaki-inĩ wake tũkarehwo ũthamaki-inĩ wa mũriũ ũrĩa endete mũno. Na koguo mwĩtĩkia o wothe, mũndũ o wothe ugaga nĩ mwĩtĩkia kana nĩ mũkristiano, tondũ mũkristiano nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitithanĩtio na mwathani witũ Jesu Kristo. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũthamio, akarutwo ũthamaki-inĩ mũna, akarutwo kuma ũndũ-inĩ mũna ũrĩa ũtarĩ wa ũngai, akarehwo thĩinĩ wa ũthamaki wa mũriũ ũrĩa endete mũno. Thĩinĩ wake rĩ, nĩ tũkũũrĩtwo na tũkarekerwo mehia maitũ. Koguo wona twathamio twarutwo ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma rĩ, tũkũũrĩtwo. Na ũhoro wa gũkũũrwo ti ũrĩa mũndũ athiaga agakũũra mbembe na agakũũra mbembe agathiĩ agacihanda handũ hangĩ, itira cia mbembe agacihanda handũ hangĩ. Ti toguo, ti gũkũũrwo kwa mũthemba ũcio, no nĩ gũkũũrwo ũrĩa mũndũ angĩkũũra kĩndũ na thogora mũiganu ũna. Nĩ gũkũũrwo nĩ kwa mũthemba ũrĩkũ? Ta rĩu mũndũ indo ciake ingĩtahwo tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha thirĩ na itahwo biũ, nĩgetha indo icio acokerio rĩ, mũndũ nĩ gũkũũra akũũraga indo icio ciake na indo ingĩ. Koguo akorwo nĩ mbeca ũgathiĩ ũkarĩha kana ũkaneana ũkarĩha thirĩ ũrĩa ũrarĩ naguo, ũgacokerio indo ciaku. Ũngĩkorwo na thirĩ wa mũndũ, indo ciaku itahwo, angĩkorwo wĩna bata na indo ciaku, mũndũ athiaga akarĩha thirĩ ũcio agacokerio indo ciake. Ithuĩ twarĩ ciana cia Ngai, ithuĩ twombĩtwo nĩ Ngai, ithuĩ twokire thĩ ĩno nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai na ũndũ wa kũbanga kwa Ngai, no nĩ tondũ wa mehia maitũ rĩ, nĩ twatahirwo tũgĩtwarwo ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma. Na nĩ ithuĩ tweheane na ithuĩ tweyendirie. Ona ũkombo kwĩna andũ meyendagia nĩ tondũ wa maũndũ mana. Koguo nĩ ithuĩ tweyendirie ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma nĩ tondũ wa mehia maitũ. No nake Kristo agĩtuĩka nĩwe wa gũtũkũũra kuma ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma. Na koguo rĩrĩa erutire na akĩheana na agĩitwo thakame yake na akĩambwo mũtharaba-inĩ, agĩitwo thakame yake, agĩkua na akĩriũka rĩ, igongona rĩu arutire kana gĩĩko kĩu ekire rĩ, nĩ kĩaiganĩire kana nĩ gĩakinyanĩirie mabataro marĩa mabataranĩtio, na nĩgetha mũndũ arutwo kuma ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma. Na koguo nĩ tondũ wa gĩĩko kĩu rĩ, Ngai akahota gũthamĩria mũndũ, akamũruta kuma ũthamaki-inĩ ũcio, akamũrehe ũthamaki-inĩ wa mũriũ, na nĩwe Kristo ũrĩa endete. Na wona warehwo rĩ, ũgakũũrwo, ũgatuĩka nĩ wakũũrwo, tondũ we na niĩ ũhoro witũ wa kũhonokio rĩ, nĩ tondũ Kristo nĩ eheanire ithenya ritũ, na Kristo nĩ aherithirio na nĩ akuithirio mehia maitũ, na akĩoya iherithia rĩrĩa rĩarĩ ritũ, na nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ matarĩ ohe rĩngĩ ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma. Koguo nĩ gũkũũrwo tũkũrĩtwo na nĩ kũrutwo, tũgakũũrwo na tũkarekerwo mehia maitũ. Nake akĩaria ũhoro wa Kristo rĩ, ekuga ũcio nĩwe mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga, na nĩwe irigithathi harĩ indo ciothe iria ciombirwo. Nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, indo iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona angĩkorwo nĩ itĩ cia ũnene kana mahinya kana athani ona kana arĩa marĩ ũhoti. Indo ciothe ciombirwo nĩwe nĩguo ituĩke ciake. Aratarĩria rĩu Kristo nũ? Kristo ũyũ rĩ, mũriũ ũyũ rĩ, nĩwe ũ? Ũndũ ũyũ tũhotire gũthamio rĩ, wahotekanire nĩ tondũ wa ũ? Wahotekanire nĩ tondũ wa Kristo. Na Kristo ũcio nĩwe mũhianĩre wa Ngai
ũrĩa ũtonekaga. Kristo okire arũgamĩrĩre Ngai, Kristo okire na akĩrũgamĩrĩra Ngai, na he handũ andũ moririe ithe witũ no ndũngĩtuonia ithe witũ, nake akiuga angĩkorwo nĩ mũnyonete niĩ rĩ, Kristo akĩaria nĩ muonete ithe witũ, tondũ nĩwe Kristo wokire na akĩrũgamĩrĩra Ngai, na tũkerwo nĩwe mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga. Na ũhoro wa mũhianĩre rĩ, nĩ kiugo kĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũritũ nĩ mũkristiano o wothe. Kristo tugaga arĩ mũndũ na arĩ Ngai, na no tũkuona ngwĩciria Kamari ga 19, Kristo arĩ mũndũ na arĩ Ngai, arĩ igana kwa igana mũndũ na arĩ igana kwa igana Ngai. No nĩ ũndũ ũthĩnagia andũ aingĩ, kana wĩkagĩra ũhĩngĩcanagĩra andũ aingĩ makarigwo ũguo nĩ kuga atĩa. No ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ Kristo ndateire ũngai wake agĩũka gũkũ thĩ, no nĩoire mũndũ agĩkuo nĩ mũndũ na agĩtuĩka o mũndũ kũna. Na ũyũ nĩ ũndũ ũhĩngĩcanagĩra andũ arĩa mataũmenyaga, kana andũ arĩa matataũkagĩrwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? No Ngai wothe rĩ warĩ thĩinĩ wa Kristo, na ũhoro ũcio ũgĩtua Kristo atuĩke irigithathi harĩ indo ciothe iria ciombirwo. Na ti kuga Kristo nĩ kũmbwo ombirwo, ningĩ nĩ ngwenda tũtaũkĩrwo hau. Ũhoro wa ũrigithathi rĩ nĩ kuga nĩwe wa mbere maũndũ-inĩ maya, nĩwe irigithathi ta mũndũ rĩ. Kristo nĩwe warĩ wa mbere gũkua na kũriũka na kwambata ũthamaki-inĩ wa Ngai ena mwĩrĩ, kana ũrĩa atariĩ. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa ariũkirie ta Lazaro, kairĩtu ka Jael, kairĩtu ka mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa, andũ acio Jesu ariũkirie, ona rĩngĩ angĩ aingĩ ariũkirie rĩ, othe nĩ macokire magĩkua na magĩthikwo, na metereire mũthenya ũrĩa Kristo agacoka nĩgetha ithuothe tũguũranĩrio hamwe. No Kristo nĩ ambatire na arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na arĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ athamakaga. Nĩwe warĩ wa mbere gũkua na kũriũka na ndakue rĩngĩ. Koguo nĩwe irigithathi harĩ ũhoro wa kũriũka ona ũhoro wa maũndũ macio. Ningĩ o Kristo ũyũ rĩ, nowe ningĩ warĩ mũmbi wa maũndũ mothe, nĩwe wombire indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ, iria cionekanaga na iria itonekana. Na angĩkorwo nĩ itĩ, kana nĩ ũnene, kana nĩ mahinya, kana nĩ athani, kana nĩ arĩa marĩ na ũhoti, indo ciothe ciombirwo nĩwe nĩguo ituĩke ciake. Na koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩ ĩno kana igũrũ kĩonekanaga kana gĩtonekanaga, mahinya mothe, mothamaki mothe mekorire kuo, mothe mokire nĩ tondũ wa Kristo. Na koguo Kristo ũyũ watũkuĩrĩire rĩ, ũyũ wĩna ũthamaki rĩ, ũcio nowe mũiganu, nowe mũkinyanĩru, maũndũ mothe me rungu rwake, tondũ maũndũ mothe meku nĩ tondũ wake. Na koguo we nĩwe irigithathi rĩa maũndũ mothe, nĩwe kĩambĩrĩria. Irigithathi nĩ kuga nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, nĩwe mũico wa maũndũ mothe, nĩwe gũkorwo harĩ maũndũ mothe. Tondũ ũhoro wa ũrigithathi nĩ ũhoro wĩkagĩrĩrwo, kana nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ na nĩ kũrĩ iruka ciĩkagĩrĩra ũhoro wa ũrigithathi. Na ibuku-inĩ rĩa Ngai, ibuku rĩrĩa ikũrũ, ũhoro wa ũrigithathi nĩ ũhoro wekĩrĩirwo. Mũndũ wa irigithathi nĩwe waheagwo gĩtĩo na akagaĩrwo nuthu wa ũtonga wa ithe, nĩ tondũ no harĩ ũndũ ũcio warĩ wa gwĩtĩĩra mwana ũcio wa irigithathi arĩ mwanake, na agatigĩrwo maũndũ mothe nĩ ithe. Na koguo ũhoro wa ũrigithathi, kana mũndũ angĩerirwo we nĩwe ndagũtua irigithathi rĩakwa rĩ, mũndũ angĩatuirwo irigithathi rĩa ithe rĩ, nĩ kuonania ithe nĩ amwĩhokera maũndũ mothe. Na koguo ũrigithathi to nginya ũkorwo nĩwe wa mbere gũciarwo nĩ mũciari ũcio, no mũciari akũhe ngerenwa ya gũtuĩka irigithathi rĩake rĩ, we nĩ watuĩka wa kwĩhokerwo maũndũ ma thoguo.
Kristo niwe irigithathi rĩa ithe witũ, koguo maũndũ mothe niwe wĩhokeirwo. Na koguo ũhoro wa ũrigithathi wa Kristo ti tondũ wa gũciarwo kana nĩ tondũ wa kũmbwo, no nĩ tondũ wa Ngai-rĩ nĩehokeirwo maũndũ macio marĩa marĩ ma kũmba indo, ona marĩa marĩ we ũhoro wake wa gũtugwa gũka thĩ nĩehokeirwo, ona ũhoro wake wa gũthiĩ mũtharaba-inĩ nĩgetha atuĩke igongona na akue igũrũ rĩa mehia maitũ nĩehokeirwo. Koguo ũhoro wake wa ũrigithathi-rĩ nĩ ũhoro umanĩte na ũhoro wa kwĩhokerwo maũndũ mothe nĩ Ngai. Kristo nĩwe warĩ kuo mbere ya indo ciothe, nacio indo ciothe itũraga inyitithanĩtio nĩwe. Ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩ guo kanitha, na nĩwe kĩambĩrĩria na irigithathi harĩ andũ arĩa manariũka, nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ mothe atuĩke nĩwe mũtũgĩrie kũrĩ indo ciothe. Ũhoro wa kwĩhokerwo ũhoro wake wa gũtuĩka nĩwe ona werutire, na nĩgetha oke akue igũrũ rĩa mehia maitũ, eneane, na nĩgetha we atuĩke wa kĩambĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Ningĩ tũkerwo nĩwe mũtwe wa kanitha, na koguo kanitha nĩ warehwo mbica-inĩ, na nĩgetha tuonio bata wa kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ti kanitha wa andũ, ti ndini, ti mũbango wa andũ, no nĩ mũbango ũrĩa ũrĩ wa Kristo, mũtaratara ũrĩa ũrĩ wa Kristo, mwĩrĩ ũrĩa ũrĩ wa Kristo, na nĩguo wĩtagwo kanitha. Ũcio rĩ mũtwe waguo nĩ Kristo, na koguo nĩwe ũthamakagĩra, na koguo nĩwe koigi thĩinĩ wa kanitha. Ti pastor, ti apostle, ti bishop, tio kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Kristo nĩwe koigi. No ndirauga atĩ andũ acio matikaheo gĩtĩo kana tikaheo gĩtĩo, tondũ ona kanitha-inĩ ũcio no tũronio ũhoro wa ũrĩa nĩgetha mũtabarĩrio waguo-rĩ gũkũ thĩ-rĩ tũrĩ andũ-rĩ ũikare wĩna mũbango na ũikare wĩna ũigĩrĩrĩku. Nĩkĩo nĩ kũrĩ andũ acio atũmwo, anabii, ahunjia, arutani na memerekia a ndũmĩrĩri ĩrĩa njega. No Kristo nĩwe mũtwe, na rĩu tondũ nĩwe mũtwe-rĩ nĩwe mwene kana nĩwe mwene maũndũ mothe, na nĩkĩo aretwo irigithathi, nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ mothe atuĩke nĩwe mũtũgĩrie kũrĩ indo ciothe. Kristo nĩwe wa kũheo gĩtĩo, nĩwe wa kwambĩrĩrio, nĩwe wa kũgocwo thĩinĩ wa kanitha, nĩ tondũ nĩwe waciarire, nĩwe warehire kanitha na ũndũ wa kwĩrutĩra na ũndũ wa kwĩhe. Kamweri ga 19 nĩ gũkorwo Ngai nĩonire arĩ wega atĩ ũiyũru wa Ngai wothe ũikare thĩinĩ wake, na nĩ ũndũ wa Kristo indo ciothe ituĩke cia kũiguithanio na Ngai, iria irĩ thĩ ona kana iria irĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame yake ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Koguo nĩ twareherwo rĩu ũrĩa ũhoro witũ wa kweherwo kwa mehia, ũhoro witũ wa kũhonokio, ũhoro witũ wa gũthamio, ũhoro witũ wa kũrehwo ũthamaki-inĩ, kũrehwo thĩinĩ wa kanitha wokire atĩa? Kamweri ga 19 nĩ gũkorwo Ngai nĩonire arĩ wega atĩ ũiyũru wa Ngai wothe ũikarage thĩinĩ wake. Kwĩna andũ mathomithagia andũ, na maya nĩmo morutani marĩa ndungata ya Ngai Paulo ahũranaga namo. Andũ maugaga atĩ Kristo ndarĩ Ngai, arĩ oro mũndũ. Angĩ nĩ mendaga gũthomithania atĩ Kristo arĩ mũndũ, no arĩkia kũbatithio nĩ Johana Ngai rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire, atĩ mũndũ ũcio akĩiyũrwo nĩ Roho wa Ngai, na Ngai akĩmuoya akĩambĩrĩria kũmũhũthĩra ta Kristo, no atĩ hĩndĩ gwakinya hĩndĩ ya gũkua-rĩ, atĩ mũndũ ũcio akĩehererwo nĩ Ngai, mũndũ ũcio akĩambwo na naguo Roho wa Ngai ũkĩehera. Ũguo tiguo maandĩko ma Ngai matũrutaga. Kristo aciarirwo Ngai, mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ, aciarirwo nĩ mũtimia wetagwo Mariamu, Ngai na mũndũ. Kristo noguo akũrire, Ngai
mũndũ akĩbatithio nĩ Johana rĩ, hau nĩho ũguũrio wonekanire atĩ Ngai Mũriũ, Ngai Roho na Ngai Ithe witũ marĩ o atatũ rĩ, makĩonithanio, Ngai akĩaria, Roho Mũtheru agĩikũrũka ta ndutura, agĩũka agĩikara thĩinĩ wa igũrũ rĩa Kristo, naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mwathĩkagĩrai kana mũthikagĩrĩriai kana mũiguagei. Koguo Ngai Ithe akĩaria arĩ o igũrũ, Roho Mũtheru agĩũka akĩiyũra Jesũ, nake Jesũ rĩ agĩkĩiyũrwo nĩ hinya na agĩtwarwo werũ-inĩ. Ngai acio atatũ rĩ makĩaria rĩrĩa Kristo abatithirio na nĩgetha ambĩrĩrie wĩra ũrĩa arutaga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũiyũru o wothe wa Ngai wĩ thĩinĩ wa Kristo. Kristo gũtirĩ ũhoro, thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ ũhoro wa gũtingiarĩra. Thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩte. Thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo. Maũndũ mothe me thĩinĩ wa Kristo. Na mũkristiano o wothe, mũndũ ugaga ndĩna Kristo thĩinĩ wakwa kana Kristo atũraga thĩinĩ wakwa na nĩ ndĩ thĩinĩ wa Kristo, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya oro ũndũ ũmwe, atĩ ũhoro wake wa kũhonoka rĩ nĩ mũkinyanĩru, na ũhoro wake wa kũhonoka nĩ mũiyũrĩrĩru, na ũhoro wake wa kũhonoka rĩ ti mũtingĩarĩru oro na hanini. Mũkristiano wothe gũtirĩ kĩndũ angĩthiĩ kũmathana kũu nja ya Kristo gĩa kũmũrehera ũhonokio, gĩa kũmũrehera thayũ, gĩa kũmũrehera kũiguana na Ngai, gĩa kũmũrehera kũmenyana na Ngai, gĩa kũmũrehera kuoherwo kwa mehia, gwa kwehererio kĩrumi, gwa kwehererio thahu na maũndũ marĩa mangĩ mothe tugaga kana tũĩ. Tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo ciothe ituĩkaga cia kũiguithanio na Ngai. Mũkristo o wothe nĩ mũndũ mũiguithanie na Ngai. Indo iria irĩ thĩ na ona kana iria irĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame yake ĩrĩa yaitwo matharaba-inĩ. Gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩitwo nĩgetha we wehererio thahu na wehererio irumi. Mĩgiro ĩrĩa yothe we wanakararia kana wanarũga kana waneka, mĩgiro ĩrĩa yothe we ũngĩcukĩrwo igũrũ rĩayo, maũndũ macio mothe marĩa manakũrehera thahu na manakũrehera kĩrumi, kĩhonia kĩamo nĩ thakame ya Kristo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria kana nĩ kũmeatha kana nĩ gwetha kana nĩ kwĩhoka o tiga thakame ya Kristo oyo iki. Thakame ya Kristo oyo iki noyo wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia na kwĩhoka. Na koguo ngĩthiĩ handũ ũiguo wĩrwo atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbũri cia igongona, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũita thakame, wagĩrĩirwo nĩ kũra na magũrũ maku merĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũhanyũka na ũthame kuma gĩikaro kĩu, nĩ tondũ we wĩ mũkristiano nĩ ũrahĩtithio. Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũiyũro wothe wa ũngai warĩ thĩinĩ wake, gũtirĩ kĩndũ gĩatingiarĩire thĩinĩ wake. Na koguo rĩrĩa wakũrwo kuma ũthamaki-inĩ wa nduma, we nĩ wakũrwo kũna. Rĩrĩa wathamio, menya we nĩ wathamio kũna. Wĩ mũkristiano, wĩ mũndũ woyaine na Kristo, we nĩ ũrĩkĩtie gũthamio kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ ũrĩkĩtie gũthamio kuma ũthamaki-inĩ ũrĩa ũgwĩtagia magongona na maruta na mambura, nĩgetha wehererio thahu na wehererio irumi. We nĩ ũrĩkĩtie gũkũrwo na ũkarutwo kuma ũthamaki-inĩ ũcio. Na angĩkorwo kwĩna mũkristiano ũtũire o magongona-inĩ na maruta marĩa marutagwo ma gũita thakame kana kũheana mbũri, nĩgetha we wehererio irumi na thahu, wĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire. Tondũ ũthamaki-inĩ ũrĩa warehirwo nĩ Kristo, warehirwo ũthamaki-inĩ ũcio tondũ Kristo nĩ arutire thakame yake na ĩkĩiganĩra na ĩgĩkenia Ngai, na thakame yake ĩgĩtuĩka ya gũtũiguithania na Ngai.
maroho ma maguka na ma cũcũ, maroho ma maithe maitũ, maroho ma andũ a irĩra citũ, matirĩ hinya igũrũ ritũ, gũtirĩ kũndũ magatũtwara. Wona warĩkia kuma thĩ ĩno, matirĩ hinya igũrũ rĩaku. Ona rĩu nĩ mathiĩte na magathiĩ, na koguo we wĩ mũkristiano ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na guoya watĩ kwĩna maũndũ megũgũkora tondũ ndũitĩte thakame cia mbũri. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na guoya wa gũtũma we ũthiĩ ũgaite thakame kana ũtũme mbũri na ng'ombe na indo ingĩ ciume muoyo atĩ nĩgetha we ũrutĩrwo thakame. Kristo nĩ arutire thakame na agĩita thakame yake mũtharaba-inĩ, na thakame ĩyo yarĩ njiganu, ta ũrĩa kamũhari ga 19 karatwo, nĩ gũkorwo Ngai nĩonire arĩ wega atĩ ũiyũru wa Ngai wothe ũikare thĩinĩ wake. Na koguo angĩkorwo ũiyũru wothe wa Ngai warĩ thĩinĩ wa Kristo, we mũndũ wa Ngai, we mwana wa Ngai, gĩa na hinya, gĩa na ũmĩrĩru, ũmenye atĩ we mehia maku nĩ mahoroherie na makeherio na magathengio na ũkehererio, nawe ndũrĩ wa gũtuĩrwo cira rĩngĩ. We ũrĩ wa ũthamaki wa Ngai, we ũrĩ wa kũgaya ũthamaki wa Ngai, we wĩ mwana wa Ngai, we nĩ ũĩkaine nĩ Ngai tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũiguithanio na Ngai ũcio, Ngai ũrĩa tweheirie. Kristo ndarehaga gũtingĩarĩria. We thĩinĩ wa Kristo gĩkombe gĩaku nĩ kĩiyũrĩrĩire, nĩ kĩembembaine, gĩkombe gĩaku gĩtingĩarĩrĩire, ndũhetwo nuthu gĩkombe, ona ndũhetwo kuota, ona ndũhetwo nuthu, nĩ kĩiyũrĩrĩru na gĩkembembana. Ũhonokio waku waumire mũtharaba-inĩ wa Kristo, no ũcio wagũkuĩrĩire arĩ o mũndũ, na arĩ irigithathi tondũ nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũkua na akĩriũka, nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kwambata. Nekaga ũguo tondũ ona arĩ mũndũ, ũngai o wothe warĩ thĩinĩ wake, koguo nĩ angĩahotire gũkũhonokia kũna, na nĩ ahotire gũtũra mũtũrĩre wa ũthingu na wotheru ũrĩa wakenirie Ngai, na agĩtuĩka igongona rĩa gũtũma ithuĩ tuoherwo mehia maitũ. Nĩtũkũrĩtwo, nĩtũthamĩtio, tũkarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma, tũkarehwo ũthamaki-inĩ wa mũriũ ũrĩa ũrĩ wa ũtheri. Na Ngai atuĩkĩte ũguo tondũ Kristo nĩ aiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tha nyingĩ ingĩkorwo wagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo angĩkorwo we ũtũire na guoya wa maũndũ o ma gũkũ thĩ, ũkarigwo atĩ Kristo ũrĩa wagũkuĩrĩire agũkuĩrĩire rĩmwe rĩa kũigana, na nĩ ahingirie mawatho mothe, na nĩ akinyanĩirie ikĩro ciothe, tondũ arĩ na ũiyũru wothe na nĩ ehokeirwo maũndũ mothe. Tiga kwĩhokera ndundu cia andũ, tiga kwĩhokera ikundi cia andũ, tiga kwĩhokera irĩra cia andũ, tiga kwĩhokera maũrutani ma andũ. Ũhonokio waku na ũtũũro waku, tiga kwĩhokera muoyo waku andũ angĩ, wĩhokere oro Kristo. Tiga guoya, gĩa na ũmĩrĩru, tondũ we nĩ ũiguithanĩtio na Ngai, na gũtirĩ kĩndũ gĩgagũtigithania na wega wa Ngai. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa wĩ tha nyingĩ-rĩ, akuonekanĩre na agwĩkĩre hinya, na nĩgetha ũmenye atĩ nĩ akwendete. Ngai tũhoya. Ithe witũ nĩ thengio, we watũmire Kristo oke atũkuĩre, we wonire igongona rĩrĩa Kristo arutire nĩ rĩiganu, na tũgĩtuĩka andũ a gũkũũrwo na andũ a kũhonokio na andũ a kuoherwo mehia, nĩ tondũ thakame ya Kristo nĩ yaitire mũtharaba-inĩ. Tũteithie gũikara tũrĩ andũ moya atĩ Kristo ena
ũngai o wothe wĩ thĩinĩ wake. Na koguo rĩrĩa ithuĩ twĩ muoyo na rĩrĩa twĩtĩkĩtie Kristo na rĩrĩa twauga Kristo e thĩinĩ witũ, nĩ tũramenya okũna atĩ ũiyũru waku wothe rĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguagĩra tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega.